tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Kairĩtu gaka gakwa getagwo Angela. Gaka ndĩrakwa second born. Nĩkendete mũno kwaria na baba wao. Nĩ makoragwo marĩ friendly mũno nake. Akĩnjĩra atĩ mama aca nĩongee na dadi. Akĩmwĩra atĩ ndĩna ihenya tutikwaria. Nĩguo nĩ kĩndũ thaa 4. Ngĩmũhũrĩra thimũ kĩndũ thaa 5 kũmũririkania ndũkĩndũmĩre fare no mathaa no maragĩthiĩ thimũ yake ĩgĩtuĩka mũteja na ndĩrĩ yaingĩra nginya ũmũthĩ. We otige ate thimũ yake athira mũteja wĩ gĩcagi atĩrĩrĩ kai lockdown yagĩkĩrirwo biũ ngimenyaga kuma hĩndĩ ya covid kai lockdown ĩno nĩ yakĩrehire maũndũ maingĩ toko ningĩ agĩthira kwa lockdown agĩona mũndũ aca ndangĩona koguo ti mũndũ enake Joseph Kinyanjui nĩ njũĩ ndũrĩ wahikania na ndũrĩ wona mũndũ na nĩ wamenya ndũrĩ wona mũndũ nĩ njũĩ na ndũrĩ wahikania nginya andũ nĩ manjĩraga atĩ nĩ wahikania na nĩ njũĩ ndũhikanĩtie nĩ njũĩ no ũgoka na ũramwĩra acoke mũciĩ nĩ acoke mũciĩ tondũ Kinyanjui coka mũciĩ harĩa ũrĩ tondũ kuma watũtigire wandigire ndĩna nda na ndĩna njĩra ndĩna kũng'ũ Pole. Umenye Kinyanjui kuma rĩrĩa wathira niĩ ndiakũrĩra mũthenya ciana ciũragia mamu ndiathire kũni ndĩmera no egũka niĩ maũndũ marĩa ngereire Kinyanjui nĩ maingĩ gwitũ mũciĩ ndingĩthiĩ nĩ ndaingatirwo njĩragwo atĩ nĩ ndamareheire mathĩna mau kwanyu nao maugaga mona atĩ tarĩ nĩ ndatũmire ũrĩa ndingĩthiĩ ndikona akũnjarĩrie Kinyanjui ndikona mũndũ ndĩngĩthiĩ ndĩmũhe mathĩna makwa Kinyanjui ririkana ũrĩa twarerete ciana wega andũ itũra manjĩra atĩ nĩmo matũraga mandereire ciana nginya kũnjandĩkĩra message atĩ matũraga mandeithĩtie na kũndeithĩria ciana Kinyanjui nĩ njũĩ nĩ ũranjigua na wĩ muoyo Kinyanjui ririkana ũrĩa twendanĩte njokera tu niĩ ndikũrĩra nĩ ndaugire ndigũcoka kũrĩra rĩngĩ Ngai niĩ ndikũrĩra we ndũrĩ wahika ndũrĩ wagĩa ndũgũ na mũndũ kuma Kinyanjui athiĩ aca na ndũiguaga kũgĩa ndũgũ na mũndũ mwana manjĩraga atĩ niĩ ndĩ sura mbaya ndigũthiĩ mũndũ ũngĩnyenda no nyendirwo nĩ ihe nĩ ugaga ũguo kinya message tikinya thimũ-inĩ ũreri wa Barũthi wa Thayũ TV karibu sana harĩa hothe ũranjĩndorera ũrĩ niĩ ndĩ haha Kiambu Road o harĩa tũcemanagia na Meg's Kitchen no horerete ngĩgeria gũkĩrora kanyamũ ingĩrũma gũkũ Meg's Kitchen na ndĩciria mũthenya wa mũthĩ ndiĩ kana ngũrĩa mozzarella nĩ njega by the way mozzarella ũngĩrĩa na nyama mozzarella coka ongerera ikondo rĩu gũkorwo wĩ sawa gũkũ Meg's Kitchen nĩ indo nyingĩ mũno ngĩrĩa mũndũ etaingĩria kĩrĩa toĩ by the way tarĩu gwĩtenda ndĩrona gũkũ ciraheanwo cia buffalo icio cia 700 tenda cia buffalo rĩu koguo nginya ũngĩenda tenda ya ngũkũ ciĩho 700 reke ngwĩre na toguo tu tondũ kũrĩ indo nyingĩ mũno ngĩkĩrĩa gũkũ Meg's Kitchen Kiambu Road ũngĩhetũka Siata Mall ũke haha mbere ũtanakinya kũndũ gũgwĩtwo Motor Hub just on your right hand nĩ ũkuona Meg's Kitchen mena signboard nĩ handũ trike mũno by the way no me barabara-inĩ koguo nĩ ũkuona signboard yao barabara-inĩ ko wĩ mũndũ keen nĩ ũkuona Meg's Kitchen wĩingĩre hau ũrĩe ũmepa na matirĩ goro by the way nyitire menu yao ndarigwo nĩ kĩ irio cikoragwo na goro kũndũ kũngĩ na gũkũ itirĩ na goro koguo ũngĩũka gũkũ nĩ ũkũrĩa ũhũne na gũtirĩ goro ona hanini na mena kĩharo kĩega mũno ũngĩkĩra event ũhũrwo mbica mwaka ũmwe na igongona mũnenda gũ surprise mũndũ no wĩkire gũkũ
na maundu macio mothe ungihura thimu eno 0702 096359 ndugire magiagwo ni venue kundu mundu agikira kagongona gake kehithite kundu ngikira photoshoot yo hiki ni wariki hiki uguthie photoshoot ku Meg's Kitchen mena kiharo kiega gia photoshoot koguo na no handu still mungirira kaundu muhithite uguo 0702 096359 orocio kono ri mwega Meg's Kitchen gwicirie Kiambu Road yothe ni turamatambura ni undu wa urugi wao wa irio cia kiriu cia Africa ndumona kuria the Siaja irio thia ukaria Egypt ukaria US cio ni gucikora guku Meg's Kitchen orocio kono ri mwega ndira gukwanyuke ni hinya kuria Bethel Gardens Kitengera kuria riu buroti itigaririire na icithira gwate itigaririire cia kawaida wahe turari uhoro wa ndagika 10 kuma Gitengera tauni na ndagika 6 kuma highway ukihetukira barabara-ini ino ugithie haria Bethel Gardens uracemania na Acacia Crest Academy, the Bruce School, Oloika International School, Acacia Premier Gateway, Acacia Premier Villas, Olelei Hotel, Osoit Gardens, Baraka Gardens, name them. Ciaritera ini uguo ndikwenda kugwetera ciothe kai wagi gukona naki riu project yetu Bethel Gardens turamiruguririe the other day rari na broti 31 itigarite broti less than 20 turendia mita cash ye kiage 50 by 100 installment ni 1.1 million wigirira deposit ya ngiri magana meri icio ingi kwa ihinda ria mieri 6 ndocokoro ngoda uka inbox nigetha gwikirie mafu 0798008008 ni namba yakwa 0798008008 na wali na CEO Phyllis 0725342987 ndocokoro ni mwega muno makiria wi murata wa ma na wa bata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira Baruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni gu subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Baruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no cagure gatagati-ini ka lifetime membership Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards Baruthi TV wega umaga na mucii jitekere unyiti ogeni mugeni witu na Bethel Gardens courtesy of Harvest Investment Company Limited ugiuka kuone juu maundu mothe mesa wa title shiridi na thogora ucio inclusive of title deed wa ciawe hare Gitengera na ni handu ungihatukira na nginya utwarwo site any day thiini wa wiki twina Jerusha guku Jerusha ona ndungitwa rutaga wira mujengo yamwona atherete uguo ajira atherete igua na guku Kiambu Road aratangia kwa makiuga tahiti ndimenya kana ni ko itheru ngikiguaga nao nie ndikuga ni ndakuotia andu tinie ndoiga riu ri Jerusha ri haha na aranjira nginya muthuri ni orire ngwire makuti mathina maingire ke ngui ndikika muthuri ri yetu mutumia rutaga wira mujengo no tondu Jerusha haha ni gutwira kana nikio gitumi Jerusha akorwo atia mutie na uru Jeru no wanagirira muno kwanja we mujengo ucio ni ukwananirira tugeithie kwatukira kamera ino utwira itagwo atia maritwa maku mothe na kira kiri kukurehete gukwa Baruthi wa Thayo TV mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV hamaritwa njitagwo Jerusha wa Ngui wa Gathogo kumako kuma Ruiru no muthe ni njukire gucera guku ucerirwo Ruiru aca njiarĩirwo Karatina nikio taina gikuũ gĩa Nyeri tondu ndi muhaka-ini wa Karatina na Kirinyaga koguo we wi mwaba koguo tukuigua kiaba kiingi gukira ki Nyeri aca tutikona kiingi alright tondu riu ukite ningi Kiambu riu mwana witu ukirereirwo kuu Kirinyaga na ugakurira okuo Nairobi woka ukiuka wira wa nyumba kana wira uriku aca Nairobi ndoka ona ndiambite uka Nairobi ndaokire Kiambu Githunguri ndahikite Kiambu Githunguri tutingione Nairobi no tugire ni Kiambu ni Kiambu alright ngiuka Kiambu Githunguri nikuo ndacemanirie na muthuri ucio wakwa etagwo Kinyanjui wait a minute warikia form 4 woka Kiambu Githunguri aca ona ndiakinyire form 4 okay ndakinyire class 8 ugoka Kiambu Githunguri after class 8 kawagi kuhigite nawe aca twacemanirie na Kinyanjui Karatina twacemanirie naye Karatina riu tugiuka nake Githunguri
Moga na Githunguri. Ĩĩ. Uguo na ti ati ni wa Kiambu. Nĩ wa Kiambu Oh, athiĩte wĩra. athiĩte wĩra Okay. Karatina. Ĩĩ. Mm. Ehe. Ĩĩ. So mwacemania nake Karatina. Ĩĩ. Mwahikanĩrio kuo mwathamĩra Githunguri kana Twacemania nake Karatina ĩĩ. kwarĩ 206. Aha. 206 nĩ hĩndĩ ndekaga class 8. Eh. Tukimenyana, Ĩĩ. twamenyana, Mhm. akĩndiga, Ehe. agĩũka. Rĩu tutari nĩ kũmenyana gwa kwendana ĩka no gũkĩmenyana. Nĩ kũmenyana atĩ nĩ wagĩa mũrata. Hmm. Tondũ ndiambire kũhika. Okay. Rĩu nĩrĩo ndacokire maũndũ maingĩ ũkora mokire ngĩtuĩka nĩ ndatuĩka mũritũ na Maũndũ marĩkũ macio? ngĩtuĩka nĩ ndagĩa. Ũguo nĩ mwendana na njĩra nguhĩ. Ĩĩ nĩ twendana na njĩra nguhĩ. Ehe. Ngĩtuĩka nĩ ndatuĩka ndĩ mũritũ na Ĩĩ. ngĩgĩa mwana. Ehe. Ndagĩa mwana nĩrĩo Rĩu tuokire wĩkũ? ndĩ gwitũ. O kũrĩa Karatina. Ĩĩ. Okay. Nĩ waratũhitha information nyingĩ rĩu tũkambindi tũkĩmĩũria. Ĩĩ. Rĩu nĩrĩo ndamwĩrire ũrĩa gwathiĩ, rĩu nĩrĩo ndokire rĩu gũkũ Kiambu. Aha. Ĩĩ, na tũgĩkĩhikania. Ĩĩ. Twai- Kiambu kwao kana gũkombora? Kwao. Okay. No tũikaraga gũkombora. Aha. No kwao nĩ Mathanja. Ĩĩ. Wĩ Kamba kwao nĩ Mathanja. Ehe. No nĩ gũkombora twakomborete Ĩĩ. handũ hetagwo Kamba. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu mwagĩikara nĩ mwakĩgĩa kana ka mbere. Ĩĩ. Aha. Aya tũkĩgĩa ga kerĩ. Ĩĩ. Na Kamba Kana mũraiguithania wega biũ. no tũraiguithania wega. Ĩĩ. Tondũ nona andũ mahacũra matikona maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Nĩ ũgokĩra ũgathiĩ macani-inĩ mũgoka kĩrĩa muona Ĩĩ. mwaikara wega mwaikara na thayũ Ũguo inyuĩ nĩ biũ. mwĩtĩkĩrĩte mwĩ mahacũra. Ĩĩ. Mm. Athiona na nĩ ndona tũgoka na tũgacĩa. Aha. Kĩgĩa kana ga kerĩ Angela Wangeci Ĩĩ. 209. Mm. Aya 2015 Ĩĩ. tukĩgĩa ga gatatũ Ah. Francis Kung'u. Bamĩrĩ nenehire ĩno. Ĩĩ. Ehe. Haya tukiona maica nĩ moma. Ĩĩ. Kung'u ena mĩaka 4 rĩ Ĩĩ. tũgĩthama Gĩthũngũri Ehe. tũgĩũka Ruiru Mm. 2020 Ĩĩ. hĩndĩ ĩno ya corona. Ehe. Twoka Ruiru hĩndĩ ĩno ya corona no ciana no irathoma rĩu nĩ nene. Ĩĩ. Gaka mbere nĩ kanene na gaka kerĩ nĩ kanene. Eh. Tũgĩũka Ruiru. Ĩĩ. Twoka Ruiru rĩ Mm. nona rĩu nĩ gwakinya hĩndĩ ĩno ya corona. Mm. Kinyanjui nĩendagia ndũma. Ehe. Nona rĩu aragĩra ndũma Gĩthũngũri agoka Ĩĩ. akenderia Ruiru. Mwĩtana mwĩte my husband nĩ endagia ndũma. Mũthuri wakwa nĩendagia ndũma. Rĩu endagĩria Ruiru, Ĩĩ. thoko ya Ruiru. Ĩĩ. Ehe. Haya niĩ nuona rĩu hĩndĩ ĩno ya corona kwĩna mathĩna maingĩ. Ĩĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ĩĩ. we abothi kwanyu Mm. nyambe rĩu thiĩ gwitũ Ĩĩ. nake ndĩmũtige gũkũ kĩ Ebange. ebange. Mm. No nĩ arĩtũtũmagĩra kĩ no ti kũhĩtania Ĩĩ. nĩ gũthiĩ ũrĩa twathiĩ gũcera tondũ rĩu nĩwakĩona Rĩu nĩ kĩũria, tũgĩire mwathi kwanyu kana kwao? gwitũ kũrĩa njiarĩtwo. Wagĩthi kwanyu handũ hothi kwao Ndathire gwitũ na ti kũhĩtania. aca That's so tũtiahĩtanĩtie. wrong tondũ akorwo ti kũhĩtania rĩ bagwo nĩ gũthi gwitũ. Ndathire gwitũ Wagia gũthi kwao nĩkĩ? gũtirĩ Ũndũ amenyaga no ũthi kwao. nĩ ndamenya no nona rĩu nĩ ũrĩanjĩrire ndĩte abothi kwanyu. Aha. Rĩu ngĩgĩthiĩ gwitũ Ĩĩ. ndathiĩ gwitũ rĩ Mm. rĩu gũgĩkĩrwo lockdown Ĩĩ. hĩndĩ ĩno ya corona. Ehe. Gwekĩrwo lockdown no tũraria nake no nona tũtingĩcoka Ĩĩ. na agĩtũtũmĩra nginya fare ya gũcoka no Ũtigĩcoka. tũtingĩcoka. Ĩĩ. Haya rĩu bamĩrĩ ya mwena wa mami rĩ nĩ twakorwo na get together. Ĩĩ. Rĩu twĩna get together rĩ Ĩĩ. twokaga Saturday Thika Ĩĩ. ngĩhũrĩra rĩu mũthuri wakwa thimũ Mm. ngĩmwĩra Saturday twĩna get together by the ona nĩ amĩũĩ. Ĩĩ. Ngĩnjĩra nĩ sawa nĩ ngũgũtũmĩra mbia. Aha. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ arĩ na nduthi Ĩĩ. boxer. Ehe. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩhũrĩra thimũ Friday kĩndũ thaa 4. Mm. Ahũrĩra kĩndũ thaa 4 rĩ akĩnjĩra nĩ ngũgũtũmĩra fare thaa 6 Ehe. ndamba gũtwara mũthii Gatũndũ. Ĩĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa na ndũgakĩriganĩrwo. Mm. Haya
no tukiaria nake kairitu gagakwa getagwo Angela gaka ndirakwa second born nikendete muno kwaria na baba wao ni makoragwo mari friendly muno nake akigimwe akija ati mama acha niongee na dadi akimwa ati ndina ihenya tutikwaria nigwa ni kindu thainya ngimuhurira thimu kindu tha 5 kumuririkania ndukindumire fare no mathano maragithie thimu yake agituika muteja na ndiri yaingira nginya umuthi we botige ate thimu yake athira muteja be gicagi atiriri kai lockdown yagikirirwo biu ngimenyaga kuma hindi ya covid no na ndi mucori tundu haha wirirwo thiku anyu ri mundu athia kwao guikara kuo kana urite mwiritu acokaga kwao urite niguo na werwo thie kwanyu ti kwao werwo neka mathabu macio kana bona hari o wendo agikwira ni no me tutiahitanitie mutiahitanitie lockdown ni akirehire maundu maingi toko ningi agithii wa kwekira lockdown ni agiona mundu asa ndagiona koguo ti mundu enake ndari na mundu na de serious Kenya Njui mutumia aku etikitie ndungiona mundu ungi tondu haha na ni wendu hikanetie ndahikaneti ndu ukumwira atia tamwaririe Joseph Kenya Njui ni njue nduri wahikania na nduri wona mundu na no wamenya nduri wona mundu ni njue na nduri wahikania nginya andu ni manjiraga ati ni wahikania na ni njue nduhikanetie ni njue no ugoka na ramwira acoke mucii ni acoke mucii tondu Kenya Njui coka mucii haria uri tondu kuma watutigire watigire ndina nda na ndina njira ndina kungu pole umenye umenye Kenya Njui kumarira wathira ni ndiakurira muthenya ciana ciuragia mamu ndiathire kunindimera no eguka ando maturaha manu manjaragiria uru ciana ciakwa itura no cionagira gutire mundu Kenya Njui ni njui nduru wahikania ona andu aria matindaga makiuga no wahikanirie nie ndina uma nduru wahikania na no ugoka no tugwetereire waturawiraga Diana ati ukwenda nduike ndagitari mwana ucio nginya umuthi no gwaturaga ugite cukuru aturathomete wega Angela waturaugite ati onake ukwenda nduike mutangathi cukuru no araturaga atangathire cukuru riu ni ahitukire wega aragire 382 mwana ucio akinyireire handu hakuaga ati nginya ati ni ekuwa akurumirire tondu ni hinyikirire biu ni njui Kenya Njui ona magwa no ahikanirie ni njui nduhikanĩti Kenya Njui ni njui no nyendete na ni twendanĩte mũno wearie biũ nĩgetha ruo rũthire ni maũndũ marĩa ngereire Kenya Njui nĩ maingĩ gwitũ mũciĩ ndingĩthiĩ nĩ ndaingatirwo njĩragwo atĩ nĩ ndamareheire mathĩna mau kwanyu nao maugaga mona atĩ tarĩ nĩ ndatũmire ũre ndingĩthiĩ ndikona akũnjarĩrie Kenya Njui ndikona mũndũ ndĩngĩthiĩ ndĩmũhe mathĩna makwa niĩ na ciana ciakwa Kenya Njui o mũndũ enda kũrumana no ithuĩ aruma matũrumaga nginya na thimũ nginya message njũru kekanya mwegure Kenya Njui ririkana ũrĩa twarerete ciana wega
andå itå ra manjä atä nä matå raga mandoreire ciana nginya kånjandä ra message atä matå raga mandeithä tie na kå ndeithäria ciana nginya njui nä njoni å ranjigua na wä muoyo nginya njui thikana å rä a twendanä te njokera tu nginya njui okorwo nä ta mami arwarire Oi mwathani ndorete thĩnĩkĩte gũtirĩ nginya mũndũ ũnjendete wĩkĩre hinya Jerusha kinya njui harĩ ũrĩ please ona kaba ũtũcarie ũgĩũke wĩre mwarĩ wa ithe witũ ũkiugĩre haha kamero-inĩ uge nĩkĩ mwarĩ wa ithe witũ agwĩkire kaba atĩ amenyage atĩ nĩ gũkũhĩtĩria kũhĩtĩirie gũkĩra ũguo aroiga nĩ mwendanĩte piũ na nĩwe ndũngĩhikania no nĩ wathire nginya ciana ta rĩu ũmenye kau kanene tuona twaingata reke twambĩrĩrie harĩa tũtigĩire niĩ ndikũrĩra nĩ ndaugire ndigũcoka kũrĩra rĩngĩ Ngai niĩ ndikũrĩra we ndũrĩ wahika ndũrĩ wagĩa ndũgũ na mũndũ kuma Kenya njui athi aca na ndũiguaga kũgĩa ndũgũ na mũndũ mwana manjĩraga atĩ niĩ ndĩ cura mbaya tigutirĩ mũndũ ũngĩnyita no nyendirwo nĩ ihe nĩ ugaga ũguo nginya message nginya thimũ-inĩ haya matigakũmakie Kenya njui nĩwe waku rĩu rĩ ciana nacio ihana atĩa ciana ihana atĩa ciana onacio nĩ cigeragĩra maũndũ no nĩ cikeyũmia tondũ haya niĩ ndikũrĩra ndaugire ndigũcoka kũrĩra ndikũrĩra niĩ ndikũrĩra nĩ gũtũra ndĩrĩte ndikũrĩra haya ndikũrĩra Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũra rĩa riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciĩna thitima na maĩ. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri 100. Ũrĩhe deposit ya ciringi 200 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Book plot yaku mũthĩ kũgerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kũgerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. nĩ twathiĩrũirwo na mami twathiĩrũirwo na mami police station rĩ rĩu andũ baba wa Kĩnyanjui magĩũka baba wa Kĩnyanjui moka niĩ ndĩ kũrĩa gwa CID rĩ rĩu ngĩkĩũrio gwathire atĩrĩ ndakorire marera mami atĩ inyuĩ nĩ mũĩ kũrĩa Kĩnyanjui yarĩ nona niĩ ndakorire mami agwĩte hau no kũrĩra ararĩra ngĩmoria karĩ kĩ mami akĩnjĩra kũhima nĩ wamenya nĩ ithuĩ tũrerwo atĩ nĩ tũĩ kũrĩa Kĩnyanjui yarĩ na gũtirĩ ũndũ tũĩ aciari ake matirĩ mamenya kũrĩa arĩ gũtirĩ rĩu rĩu ngĩũria mami atĩrĩ rĩu no menye Kĩnyanjui kũrĩa arĩ na nĩwe ũhateithie ciana ciakwa na tũcoke twĩke maũndũ ta maya niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na ma na nĩ njũĩ Kĩnyanjui ndakuĩte na ona mũthenya ũrĩa Kĩnyanjui agoka kũringana na ũguo mũrahana tarĩ ni mũrenda kũnjigĩrĩra niĩ ndikenda gũtuĩka nĩ wahũrwo thimũ nĩ mũndũ ũkerwo Kĩnyanjui nĩ onagwo kũndũ aca ndindahũrĩrwo kuma 2019 kuma 2020 mweri wa karana ndindahũrĩrwo nĩ mũndũ haya tũgĩkĩrĩkia kũu Rũirũ tũkĩinũka magĩtũtigania na mami nyũmba nĩ kũbunja twabunjire ĩtirĩ ona ciringi ĩtirĩ ona kĩ nyũmba tindĩhe wĩna mbica ya Kĩnyanjui
ndinakua nitukumibatara tondu nigetha tumikire guku nigetha mundu ungiona Kinyanjui ri amenye uria gwika ndinakua mbica nuona riu tukikara thiku ithatu tugathi na kuga tundu tugathi borithi magitwire ora megutwo na turiona mamithwe ri miakinjira haha koi ni tuhinyikireire muno ni twambe tuinduke mucii tukarore ciana tukirora oya kuha ona ndiri mbeca ndiri wira mami ndari mbeca ndari wira twathi mucii ri mami akinjira ati mundu anyita akirie nakio akinyita ng'ombe akiendia tugiuka guku tugitigana twagurira ciana irio ni mukoro gwitu tugitigana twagurira ciana irio tugiuka na mami tugiuka na mami ni kumwetha mamocari gatundu tondu ni kuwa gitwarite muthi borithi tugithie nginya Thika kuria njera Thika tukire gutiritwa ta riu rionekanite tukimwetha kundu kuingi biu tukiaga haya nuona riu ni ta kindu wiki igiri ningi mami akinjira ni twaikara muno ni tuinuke tukeinuka twainduka mucii no twendia ng'ombe na ng'ombe no niyo mami akamaga tukona iria tukendia makona mbia riu nake brother yakwa nini ndi mukuru uria unyumite thutha akiambia kurehe bunjo riu kwambia kuga ati riu wekoi niwe woka guku niwe warehe mathina na ndigukwenda guku woe ciana ciaku murumirire muthuri gwo kuria athire no riu utuko riu ningi ucio gukiuma haro nuni arehe haro nuni gwitu nuni ndaingato gwitu ni mami akinjia nduguthie nie ngiikara kou tikara kou utuko ri akirehe haro yani nie muthenya ungingira mami atiriri maundu mani marituhire muno no ni ndenyiki ona gutiri mundu ngiro uri maundu maria uragera ngimwani ni ndaumagara ngiuka Ruiru ndoka Ruiru tugiuka na ciana ciakwa ndoka nacio ri tugikara riu nyumba riu nani ni kuma guthi gwetha wira ngithie ngiona kiria ukomboci wira wa mwako ndimite ndutite mwako hau no hari rita ria mbere twina mutumia witagwo Nduta Ruiru niwe wathiria kinyonia ukomboci kundu gwitagwo Comrade kambuni ya atumia mendagia manyumba magiakaga Ngai ni mwega ngithi ngiheo wira ndurite ona ndunyuite onaki no rathima ugakua mahiga ukagwa nari ukarira no ukauga ciana igwetereire nyumba ni igwetereire no nginya wiyumiririe hau ngithi ngimenyera wira ngiruta nyumba icio cigiako kuma thi nginya iguru Ngai ni mwega ndiemenyete wira na ndarutire wira na ndiarugamagio ona riu ndahota kurugamirira na ciana kana gako getagwo Diana gaka gakuru kari class 8 ke class 8 ri akinjira mama ndutire mbeca ri nie he undu mwe gwikira Ngai ni ndumaga njuiri mamu ni ndathi kwenja njuiri na njuiri no ndamirutira nda nginya hindi ria agacoka mwana ucio ndagucanura njuiri na ndekwenja nona ne class 8 riu mwana ucio ena moritu ni muiritu ngeta Diana wa Irimbo okay Diana yashua haya ega second born ko kahi ona ga second born no kairitu last ni ko kahi kunguru baba wao nuona mwana ndekwenja na ndegucanura ati arutira Ngai gongo no ukarigwa atiri riu mwathani nie ni naku mwana ni akurituhira we wi muritu yani we na moritu maku ndwe na mundu nguthikwira ndukwani ciana ici ati ni urarira wamoni ni uraria na mambiririe kwira ni mono ni hinya nyuthe ni mono ni hinya uguce wa guikare atia ni ngeyumiriria muthenya wa ndaga kindu kingirio seriously ni ndamikaga sure iyo nyumba ina sukari na ina Piriton ngathi ngaruga cai turungi ngacoka Diana ni munene ajira nake ni munene ngamukia Piriton twiri nake ajira Piriton twagukoma nigetha mwana ucio akoma inde ukurira utuku ati ni ahutire mutakire na irio mugakoma ugakia rucio gokira ukauma Ngai aguteithia ukarehe irio ukaria mamu tukona aya riu Diana nake akika class 8 nona mwana ni aragire nginya kwenja mwana no gukira ngakange nako kanini nako ndiwe kana ni kurwara kana ni nako ngatiaragia na ni mundu aragia wamwita kungu
ekaga ũũ. Yani ũkĩmũria ũndũ no ciĩko no gũtirĩ kwaria. Niĩ maũndũ macio mothe makahinyĩria ũrĩa wiki kwanyu nĩ waingato nĩ gũkũra kũngĩkwa mũthuri marahana ta wĩ mwĩkũĩro rĩu nĩwona mũrigo ũcio ũgakorwo wĩ mũnene ũgakũritũhĩra ũkoria Ngai kaĩ gũthiaga atĩa kaĩ we wekirie atĩa. Mbere niĩ ona ti maita merĩ ndanathi kũrũgama haha Kĩambu rĩu niĩ ngauga rĩu ndathi kũrũgama bara niĩ ngue. Oe ndathi kuga atĩ ĩno ngari ĩninge ngekora ndĩmũkĩra wa bara ngaigua mam ngekora ndĩmũkĩra wa bara ngauga woi uma ndakua na ciana ciakwa ciĩ nyiki na kũrĩa gwitũ itirendeka mũthenya ũrĩa ngatua gũkua tũgakua na ciana. Diana agĩka iti akĩgĩa 353 na agĩthiĩ cukuru na agĩthoma na agĩthoma. Rĩu mathĩna mokĩra haha biũ rĩu ningĩ ndiakora nĩ ndona wĩra kũrĩa Comrade wa mwako atumia acio na Ngai amathime mũno na foreman wĩtagwo Wacira Ngai amũrathime mũno nĩguo aheire wĩra. Anjĩra nake nĩeka class 8 mwaka ũyũ ũcio ũrathirire na tũrĩte anjĩrĩte mam ndũkamake ũkũruma hanini na mathĩna maya ũkũgerera hanini mũthenya ũrĩa nganeneha gũtirĩ mũndũ ũgakũruma na andũ aya othe makũrumaga no tũgeka revenge. Na nginya ciana nĩ ciagĩa hakiri njũru tini mageka revenge. Ũyũ ndanatinda akiuga niĩ ngũtuĩka mũciaidi arĩa othe mekire ndadio kana arĩa othe magwĩkaga maũndũ moru mao ona mangĩgakorwo mathiaga na kamũtirima no ngamaduci. Nĩigua nĩ mwana rĩu ũkarigwo atĩ rĩu mwathani rĩ maũndũ maya mothe rĩu me mwana-inĩ na nĩwe mararĩ ho. Rĩu thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Thaa ici ndakwĩra ndĩ na haha ũguo no mũjengo ndĩraruta. Okay, ũrĩheo mbia cigana? Kuma Rũirũ nginya haha ndĩhaga 120 tũgacoka tũkarĩho 600 ũguo nĩ ta 400. Nĩ ũndũ wa fare ya gũthiĩ na gũcoka. Nĩ ũndũ wa fare ya gũthiĩ na gũcoka. Ũrega gwĩciria gũthamĩra hakuhĩ nĩgetha ngari gũ-cut cost ĩyo? Nĩ hĩndĩ ndĩronire ona ndĩrĩ mũikaru ndĩna mĩeri 2 ndĩgua gũtagwo thĩ ndĩgua. Ndanyita. Rĩu rĩ kairĩtu nakorwo ũragathomithia form 1? Kairĩtu rĩ ona nĩ ndarĩtie na mũirĩtu mami nake rĩ ona ciana ici ũrĩa ciĩ njũngĩ na nĩ ciagire nginya mũndũ rĩ agĩthiĩ akĩandĩkwo wĩra wa nyũmba. Mamu wanyu? Mami witũ wona nĩgetha wone kana ciana ici nĩ igũthira depression agĩthiĩ akĩandĩkwo wĩra wa nyũmba. Athiĩ andĩkwo wĩra wa nyũmba arĩhagwo 20,000. Rĩu nĩ arandeithia kũrĩha nena mwanake nake form 4 brother yakwa na nĩ ngwĩrire ng'ombe nĩ twendirie nĩgetha twethe kĩnyanjui. Nona rĩu nake kĩgeranio kĩaumire na nĩ ndirikanaga wega mũthenya ũcio ndarĩ Rũirũ Greens hau nĩho ndarutaga wĩra o mũjengo na ndiakuĩte thimũ tondũ twarĩ koroga. Ndakinya mũciĩ ndakinyire thinacara ngĩkora mami nĩ ekũhũragĩra akĩmũria akĩnjũria kũi nĩ ũmenyire Angela agĩire kĩ ngĩmwĩra aca tondũ ndinagĩtinda na thimũ akĩnjĩra Angela agĩire 382. Ngĩmwĩra icio nĩ marks njega no auga atĩ ti njega tondũ ekwendaga kũgĩa 400. Nĩũra imagine ngoma nĩ mũthogothanie biũ. Andũ acio mandĩkĩte mami rĩ nĩ tuge nĩ ta a family na Ngai ũnjohere tondũ nĩguo kũrĩ. Imagine ndiũĩ ka nĩkĩ kĩamaingĩrire mona mwana ũcio ũrĩa ahĩtũka no mami mamwĩrire wĩra wake nĩ wathira. Wĩra wa mami nĩ wathira. Mwana wakwa iguo gwĩra mami nĩ wathira na nĩ ararĩ na high hope na nĩ aramenya no nginya athome. Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũra rĩa riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50/100 na ciena thitima na maĩ.
gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1,100,000 urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Kuma hau anyitirwo no kurio ni kiongo. Kurio ni kiongo. Angela. Diana ni umukuru. Diana ni umukuru we form 3. O Diana form 3. Angela ni we form 1. Angela ni we form 1. Kungu nake standard 3. Okay. Ukigeretie. Ngeretie na nitacokeria Ngai ngatho. Riu ukwenda atia mami witu? Ningi ngwendaga atiriri. Ciana ici ciakwa ri mani ikunjura. Fiu tondu riu ndakwira. Haya, ha form 1 ri. Twathire na ngiri 20 Giriabu Girls. Eko ikiri Nyaga. Twathi na ngiri 20 ri na riu indo iria cikiandikagwo hau. Tugithie mwana no ona twamutwarire cukuru acereirwo. Tugithie tukira mwarimu reke twandike pledge letter. Twandike pledge letter mwana tumutige cukuru nigetha turihe. Twandika pledge letter ri nake ngoma arakuma thutha. Ni ndathie wira gutiri mami ni arugamie wira. Mwana ningi akiingatwo. Itondu mukirikaniro kiria mwariti ha pledge letter tikio gieka ati ngiahinga mwana akiingatwo. Mwana ingatwo ri agiuka mucii. Oka mucii ri agikara. Mami akinjira he kuyika undu. Mwana ni anyitirwo ni stress muno. Na seriously ucio mwana stress fio. Nuna riu maundu maria ma baba wao na stress cia muturire ni aremwo ni guthoma ni ona mamu wao ni arutaniria piu no gutirahotekeka. Mwana agiuka guku Ruiru tugikara nake. Reke ngwire undu wa guthekania ni uyu. Twikara na mwana ni ndaumaga ngathie gwetha wira. Unire murata wakwa ahurire thimu witagwo Vero akinjira Wangui uka haha Thindigua. Tondu ni ndandiko wira handu hangi uka unyitirire handu hakwa. Riu nirio ni ndokire wira ku Thindigua. Ndoka Thindigua ri he murata wakwa ku Ruiru. To nginya utire ukimagweta ndamutigagira mwana uyu wakwa. No tikumutigira. Yani ndamwiraga we undorere mwana uyu. Wona ndienda tuthie into details nikio ndakuria atiriri wendi waku ni uriku? Ni wendi wakwa ni riri hangirutira tu. Uyu mwana uriku utarathoma? Riu ayeri no na ni makinyite Diana na Angela ni makinyite handu riu githomo kiao gikahana ta gikurira thi. Okay. Koguo ni ciana njugi piu. Tondu ona ta riu Diana arahurire thimu aranjira mam niko na surprise. Ndiramwira ni surprise gani? Imagine Kirinyaga tulikuwa 52 schools. Tukaenda kushindana science. Nikakuja number 1 nikapelekea shule yetu kikombe. 52 schools. Sio ni record. Atwalire cukuru yao gikombe. Ni no thimu ndatini tondu ni ndamenyete riu haha muturire wa ciana ciakwa na wakwa no wakinya mwico. Riu ri tuge atiriri Kinyanjui gutire mundu we kana ekuonekana tondu gutire mundu we haria ari kana muoyo kana tukuhoya Ngai akorwe muoyo no riu kuma 2020 ikonda ria nyitikana ndari hura thimu gutire nginya ndogo matiwe kuri ari ucio ni ugwatire tugwikira bica yake haha ngetha mundu ikora muonete ni agutwira. Number 2 kuiko he mundu ungienda go sponsor ciana icio ucio mwe form 1 ucio ngia form 3 at least yo no ngiona sponsor umwe go sponsor mwana umwe to ucio wi form 3 arikie gukorwe sawa nayo ng'ang'ane no wa form 1 kana ungiona mundu go sponsor eri no ihoya turaikia kuiko we huna no igwe rugano rwake na no igwe fiu no ende kumu sponsor Ngai ni agukurathima tondu riu ri mujengo mbeca iria arona ku ni kuria ni nyumba kuri hai ni fia kana ni githomo riu ri na muno makiria ni ngwe ko ni hari ongiruta Kinyanjui ucio etagwo Kinyanjui Joseph Kinyanjui Kungu tuhe namba yaku nigetha mundu ungimenya kuri ari kana ungihota kumutrace na ti mundu wothe ugukuhurira witikanie nake you need to be very careful
in fact ngiuga mundu wothe oi hari ari na no ahore report borithi na heane namba yaku tune ukoi namba yaku nigetha ningi namba yaku ni tukumiheana ha nigetha mundu ungikimenya ni gwika uria tuhe namba yaku na mundu ngenda gu sponsor ciana icio ciake cia cukuru igiri namba ni weno 0715 07 05 87 cokera ringi 0715 07 05 87. All right. Before wikite undu wothe ungenda gukorwo ki musponsora ciana no ni involve ukenda kumenya report iyo ona makeria tondu guo niguo kwagiriire namba yako ni 0798008008 no ni inform tondu ni twenda gukorwo twi a bit careful matuko maroka ni undu wa cases iria gwikoretwo gwiko nacio tutingenda ningi ukorwo ati ugusponsora ciana ningi twike ati tirateithika undu cio tingenda. So thank you so much murori wa Baruthi wa Thayo TV tumana Jerusha na ngwihoka ati Jerusha Ngai ni aguguteithia na Ngai no agutumura njira no agututhura githima kingi na ndigwa baba eheria hakiri ciaku he kinyanjui tondu ikane muoyo kana ndari muoyo uige mwihoko waku hari Ngai tondu ithe Ngai ndagutuirie kuma ria kinyanjui athire ona tukimwethaga hwetha ni kuonekana kana ndekuonekana eheria mwihoko waku he kinyanjui ige mwihoko waku hari Ngai sawa sawa. Thank you so much murori wa Baruthi wa Thayo TV na ndigwa nginya kana kamone karandikite irwa kandikite gakoiga atia kandikite gakauga atiriri mam ni ngwendete muno na no aririkana kuma ndikana dadi aturaga njitite wa Ngeci na akanjira ati ekwenda ngatuika ndagitari na riu ni ndirekira class 8 na ndiragia marks 382 na mam ni ndona nduri na mbeca cia guthomithia nie ndigukuhe murigo no ni nguthie ngurumira dadi no rore ciana icio citu igire wega no mathomithie no randikite ndayana kana ni Angela wa Ngeci. Okay. Ha ti horo Ngai ni gutema njira. So murori wa Baruthi wa Thayo TV ngurikiria hau na ngurikani uri gidi Meg's Kitchen ha Kiambu Road wahetuka Siata Mall o hau mbere utanakinya gatagati ga Siata Mall na Moto Hub me hau gatagati-ini guoko gwaku kwa right ukiuma na town no ukiuma na Kiambu ni guoko gwaku kwa left ni ukona signboard ciao hau bara-ini ingira ukorie mena irio thaka muno makiria citari na goro ona hanini. By the way woka ni ukamaka muno makiria no no ngiuka uwe ni ndakurifa ndi njui ni ugatuona njira thaka muno makiria na makena services ingi mena kiharo kiega muno ge gwika events gatagati ka indo iria ingi nyingi uko no hiki no wikire photoshoot guku no wikire nginyo hiki guku gatagati ka maundu mangi maingi o ha Kiambu Road handu hathaka muno makiria utangitigithia ndikiririe na niju producer ni gwikire mbica cia kuria Bethel Gardens. Mbica icio ni gukuonia kiria turari uhoro wakio mbica icio cie barabara-ini ugithie Bethel Gardens na mugundu ucio tweta Bethel Gardens 150 by 100 in size turedi ya cash million imwe installment 1.1 deposit of 200,000 shigire hena mieri 6 andaga gukuririkania ati thogoro cio inclusive of title deeds na ciothe imoko ungienda site visit any day of the week na wabici ciao ciigitengera kugu gibatara gutwarwo no gutwarwo ungienda mafu 0798008008 0798008008 make sure no subscribe nigetha wirorere Baruthi wa Thayo TV hatari na kuhetukwo ni tabariro yothe roka kugu make sure no click notification bell no click join otuike mumemba ndocio korore mwega twina ofa kuria gwa Baruthi Studios ya ciana koguo ngikorwo no wende kurehe mwana waku ahurwo mbica ni 1,500 mbica 10 thaka muno makiria ofeo ni ya ciana na yakarikirira kana gathira tariki 5 mweri wa Mei ogowe ni ukwenda kuhurwo mbica wi mundu kiumbe ni 2,000 na mwe family 2,500 icio ni mbica 10 thaka muno makiria wono arie na ithuko tukira 0718 4433 sorry 4433 tucerere kuria mitandao ni Facebook, YouTube, ndumo na Instagram na TikTok Baruthi Studios. Kana tucerere in person kuria Social Estate to of course bisho kwa kuhurirwo hau Social Estate Getsi house number 377 Chui Avenue nigetha hurwo mbica tuyirigainie na ungikinya Bicenta we ndurite thutha wa Shujaa Mall na ungikinya Mama Lucy bado ndurite we Greenspan ndurite ngihura thimu hau ni uku directwo kana utumirwo pin. Thank you so much and God bless you.